Wewe wewe mjuaji, tiga ũguo, mũndũ ũĩ kona ciothe cia Nairobi. Atĩ kinya niĩ mũndũ akĩiywo, niĩ nĩ ndĩmwĩra, "Wewe utaoshwa." Sasa mimi ndio nililambo, my friend. How? Ngamũria njĩra hana atĩ ĩ ndĩrarutire mbia ĩ ĩ cigana. Ndambire ngĩneana merĩ, ngĩcoka ngĩneana 5. Ĩ niĩ ngĩĩta kamũcemanio, ngiuga atĩrĩrĩ, Wangarĩ no wage 700. Asa mwana, githĩ twathiĩ? Ĩĩ. Ĩĩ. We fanya hivi, nitumie hizi document. Msichana sasa nikamwambia, "Haya, pelekaneni, mimi kazi yangu ni kutoa nini?" Ĩĩ, mbeca. We nĩ wĩtio mbeca gwakinya nĩ Niĩ kwa nĩ mbeca njĩtio nĩ mbia. ũraruta. Haya, mũirĩtu akĩwĩra, "Mam, niaji poa, sasa iko hivi, do tuma ngapi? Tuma kwanza 20." 20. Mimi ndio huyo nayo. Faster, faster. Nikarusha 20,000, wiki 2, wiki 3. We nayo ngĩmwĩra mi na visa eh. Nawe ũkagũrũka. Ah, mwana mũrĩmo nĩni ũcio Equity. Ngai. Ngĩthiĩ Equity, ngĩkora mwanake ũngĩ wĩtagwo James. Ngĩmwĩra, "We mũndũ, ndĩrenda mbia." Akĩnjũria mbia ciake Eunice thaa ici. Ngĩmwĩra, "Ũndũ wathire ũkĩnjũria maũndũ maingĩ, niĩ ndĩrenda kĩ?" Mbeca. Mbeca. Akĩnjũria cigana, ngĩmwĩra ndĩrenda mita. Ngĩcoka ngĩĩta kamũcemanio. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Mita ĩ thiĩ ũihũrie maratathi." O we mwenyewe akĩhũrĩra thimũ ũtukũ. Akĩnjĩra, "Eunice, rĩu maratathi rĩ, tigana namo. Ĩka atĩrĩrĩ, mbeca iria wĩna bata nacio biũ nĩ cigana?" Ngĩmwĩra ndĩna bata na magana maigana? 5. Kĩbeti gĩakwa rĩ, nĩ kĩoywo, no ũrĩa woya kĩbeti rĩ, ona ndiracugurika nake. Nĩ gũtheka ndĩrathekaga atĩ, "We rudisha, we rudisha kibeti yangu." Sina hata haraka. Ngona kĩbeti gĩathiĩ, ngamwĩra, "Ah, we cokia kĩbeti gĩakwa." No ũma na kĩroto nĩ atĩrĩrĩ, ndiabuatire kĩbeti kĩrĩkũ. Kĩu. Kĩbeti wĩthiĩre. No na ndĩrathiĩ gwĩkia mbia. Ũgĩthiĩ gũcikia? Ngĩthiĩ kũruta mbia rĩu, ũrĩa nderwo start rĩu ndute. Ngaigua atĩrĩrĩ, ngĩona kĩrĩtwa fake. Ngĩrigwo atĩrĩ, nĩkĩ maitho ndarĩ na mĩwani? Ngĩruta mĩwani, ngĩiga thĩ ndore kana nĩ mĩwani ĩrandĩka fake kana nĩ atĩa. Ngĩigua kamũgambo karauga atĩrĩrĩ, "Imagine ni fake." Ngĩrora, ah, twa ngĩikia mbia. Rĩrĩa ndaikirie mbia 100,000, ndaiguire harĩa ndaikarĩte, tondũ ndiriganagĩrwo ndarĩ Hot Dishes harĩa, kĩrĩa ti Hot Dishes, Olive ĩrĩa ĩ harĩa Biashara Street, nĩho ndaikarĩte thĩ. Niĩ ndaikia mbia ũguo, ngĩririkana Ngai manjĩrirwo fake. Ngĩamba ngĩhũrĩra kairĩtu kau thimũ, ngĩigua nĩ mteja. Ngĩmenya reke thi kũu ĩ nyone kana nĩ ngũkora mũndũ. Mimi huyo kwa huyo msichana ndathiĩ rĩ, ndakorire obici ka secretary nĩko ke hau, na obici ihana ta thame no no.